akiga ati ni ruhge rwitikiriku kiwatho. Ruto ni augite ati we ni eharĩirie gutigirira ati gukiri na kana na ruhge rwa Mungethaniro rwihandite wega na ruria rwagĩrĩirwo gukorwo rukiruta mahitia murutire wa wira wa thirikari na kuga ati we ndakĩrĩ na thĩna wothe, na akauga ati we ni eharĩirie na gutigirira ni akinyanĩria Mungethaniro gukorwo makĩrĩ na wabici itemi-inĩ rĩa gutigirira ni makinyanĩria utungata wao ta ũrĩa maathĩrĩirwo ni gatiba ya Kenya. Mirembe muri muoyo ari ni thiko ya kerĩ ya icera rĩa gĩtaro-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni atũnganĩte na mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ na ũrĩa athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na waki wa cukuru cia kothi cia moko ta wa Chepkurul Mautelgon kaunti-inĩ ya Bungoma. Ruto ni oete mweke uyu na kuria akomithĩtie mirurungano ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwahu wa Azimio la Umoja gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ati kihoto kia gĩgatiba thengia wa ruhonge rwa Mungethaniro gukorwo rwitikiriku kiwatho. What we cannot accept because it is unconstitutional, it is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law is violence in our politics. Organizing violence to destroy people's property, organizing violence to destroy public property, including burning roads and burning public infrastructure, is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law, it is unconstitutional. No na kuri uguo Ruto ni augite ati we ndarĩ na thĩna na Mungethaniro, akiuga ati ni eharĩirie gutigirira kuri na Mungethaniro wihandite wega niguo kuruta mahitia murutire wa wira wa thirikari. And I have no issue with our friends in the opposition. They are discharging a constitutional responsibility of oversight, and we have even made things easy for them. I have given instructions that members of my cabinet should go to Parliament and answer questions from the people's representative in Parliament because we believe in an accountable government. Mugaru na uge uyu munini wa Rigathi Gachagua ni augite ati gutire hindi maritikira mutongoria wa Mungethaniro kuingira thirikari-ini, akiuga ati ni megetete wega akioneka ta ari kuguoyohio ni mĩario ya ũiguano. Msikuwe na wasiwasi, simulisikia ile mzee alikuwa anajaribu kuingilia yeye, si alikuwa ameleta maandamano, tumekwamisha yeye, msikia tena. Na nyinyi msikuwe na wasiwasi, tuko pale, rais anaendelea mambo ya uchumi, sisi ndio tunaangalia. Tukiona hiyo mzee karibu na jaribu kukaribia Ikuru, tumeweka mtego kila pahali kwa ukuta, hakuna pahali anaweza pitia. Ruto ni augite ati kihonia kia mathina ma ngarama ya muturire gitingioneka mirurungano-ini ya wanagi wa indo otiga kunyihia ngarama ya urimi. Wale watu wa kubeba masufuria na maandamano mumewaweka aibu, kwa sababu mumewaonyesha ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula sio kubeba sufuria kwa kichwa na maandamano, ni kwenda shambani na kulima na kuleta chakula. Ni kweli ama si kweli? Ruto ni atanyitwo guthie na mbere na gucera matura matiganite mwena uyu wa ithũĩro ria bũrũri na kuria rucio agakorwo na gĩikaro na a minister othe. Orio muno Nyasaye amulinde, sindio? Ucio ni mutongoria wa bũrũri na makĩria icera-inĩ rĩrĩa akĩambĩkĩte rĩa ndukũ ithano mwena wa ithũĩro ria bũrũri. Na tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩhiũkenge kana tũgĩcoke nginya gũkũ kaunti ya Nairobi, nĩ atĩ gavana wa kaunti ĩno ya